Ndereti ĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 nĩ ĩthiĩte na mbere gwĩthegea gũkũ nake mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agĩthemana na ndeto ĩno gũkũ agĩkinyĩrĩria muoroto wake wa gũkinyanĩria cionekinya cia thirikari kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Ateti ngũrani makoretwo makĩyumĩria ũtheri-inĩ na kuga nĩ magakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa iturwa ngũrani hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ, no arĩa matarĩ na hinya wa kwĩyumĩria makoretwo makĩhũthĩra arũmĩrĩri ao a hakuhĩ kũheana mũrũgamo wao. Tutasimama na kiongozi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ili tuhakikishe ya kwamba tumekomboa hii nchi kutoka ukoloni mamboleo ya watoto ambao walizaliwa kutoka familia kubwa. Ica ikuhĩ arĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kũrĩa arũmĩrĩri ake meyumĩrĩtie na kuga nĩ agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩao president gũkũ makiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩteanĩria itemi rĩrĩa rũrĩrĩ rwa Ikamba rũkoretwo rũkĩnyita guoka nĩ ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ. The Kamba community must be supported. They are part of this country. We are the third largest tribe in this country. You cannot do business of Kenya without the Kamba community. Ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ya Machakos Johnston Muthama, Stephen Mule ũrĩa nĩ mũmbunge wa Matungulu na mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau nĩo manĩrĩirie ũhoro ũyũ gũkũ makiuga kwa ihinda iraya rũrĩrĩ rwa Ikamba rũkoretwo rũkĩnyita mbaru ahũranĩri angĩ no gĩthurano-inĩ gĩkĩ matigakorwo makĩrũmĩrĩra arĩa angĩ nao nao nĩ magakorwo makĩrũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president. Hakuna vile tutaangalia uongozi wa urais 2022 kama jamii ya Wakamba haiko ndani. Mĩario ĩno ya atongoria aya yũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na ndereti hiũ mwena ũyũ kuona kũrĩ na ateti angĩ marethagathaga gũkarika kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president arĩa hamwe na gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua ũndũ ũmwe na gavana wa kaunti ya Makueni Kivutha Kibwana. Atongoria ningĩ nĩ matetete gũkũ makiuga kwa ihinda iraya makoretwo magĩcenjanio nĩ ateti eyendi na magekora makĩũrwo nĩ iturwa ngũrani.